Rĩrĩ tũtigarĩtie mwaka ũmwe gĩthurano gĩtabanio, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩ athathaũrĩte ũtongoria wa President Ruto wa mĩaka ĩna kũrĩa aũgwetanĩtie na wathani ũtaigaga kĩrĩko, akiuga marĩa yerĩire Wanjikũ na marĩa ĩkoretwo ĩgĩka mena ũtiganu o ta wa thĩ na igũrũ. Augĩte marĩa thirikari ĩno ĩngĩririkanwo namo mũno nĩ ũnyitani wa mĩgwate kũrĩ arĩa marang'etheria thirikari, ũhũthĩri wa nyanake gũthararia thayũ na ũhagũku wa ũgitĩri. The rule of law has been suspended in the country. The DCI director, Mohammed Amin, has been deployed by William Ruto to provide cover-up of extrajudicial killings and abductions in the country. I've just been told that the two police officers who were mentioned in the death of Dr. Victoria Mutiso, they were arrested and released on orders of Kipchumba Murkomen. They were never taken to any police station. I've just now, on my way here, been informed that the DCI has facilitated their relocation to our neighboring country, Uganda. Oho Gachagua arauga mũhũthĩrĩre wa mbeca thingira wa iregi wathani-inĩ ũyũ ndũrĩ woneka kuma rĩrĩa thĩ yombirwo, akiuga nĩ ta maita merĩ ma ũrĩa gũkoragwo. Current financial year, State House budget has grown from Kenya shillings 8 billion to 18 billion Kenya shillings, an increment of over 10 billion Kenya shillings. These are the funds that are used to bribe the people of Kenya. And lately, sheikhs, private security officers, village elders, teachers, chiefs, etc. Ona gũtuĩka ndarutĩte wĩira, Gachagua nĩ atumũrĩte ciũria ciĩgiĩ mĩgũnda ĩmwe ĩrĩa arauga nĩ ĩiyũkĩirio nĩ atongoria mwanene thirikari-inĩ ona ĩ ya mũingĩ. For instance, 2,800 acres have been grabbed by Ruto and his cronies in Kibiko, Kajiado. 6,000 acres of land in Oaso Kedong in Suswa has been grabbed. 5,000 acres of land Olkiombo in the Masai Mara has been grabbed. 1,000 acres of land for Puko and Limanet within Narok Township has been grabbed. Over 7,000 acres of land of Olokuto adjudication section in Narok North. Kehoto land, about 300 landowners risk being thrown out of their 700 acres of land. Davivi land in Naivasha has been grabbed by William Ruto, who has put up a home and he is growing wheat and maize in the farm. Oho no athiĩte na mbere na kuorota honge cia ũthuthuria akĩenda cirekererie riboti ya ũthuthuria wa kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ mũtongoria wa ODM Raila Odinga na mũmbunge wa Emurua Dikirr Johana Ng'eno. Why were the instructions of Raila's doctor ignored that Raila shouldn't travel? Raila Odinga was a respecter of Luo traditions and custom. How could a person known respecter of Luo traditions and customs indicate that he should be buried in 72 hours against all known Luo traditions and customs? Orĩtie a Kenya mambĩrĩrie gũkururĩra karenda magĩtaraga thikũ iria wathani wa President Ruto ũtigĩtie mbere ya ũteithio ũkĩte thutha wa gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte, akĩũria a Kenya tarĩki 12 mweri ũyũ matikanakue ciugo cia President Ruto na ũritũ, amu no ta ciĩranĩro njerũ agakorwo akĩheana kũhĩtũkĩra mothiũ merũ, akiuga iria aheanire mĩaka ĩna mĩhĩtũku ndambĩte kũhingia. From bottom up to Singapore, to Vision 2060 or beyond Vision 2030, William Ruto has mastered the language of plans. Whenever he is asked to account for what he has actually done, because he has no answer, he simply points to the next horizon. Rĩu kĩama kĩa DCP kĩrĩkĩtie kwanĩrĩra gĩgũkorwo gĩkĩambĩrĩria gũtara thikũ cia ũrĩa thirikari ĩrakinyanĩria maũndũ mbere ya gĩthurano mwaka ũkĩte. Maugĩte o kĩrĩa marona nĩ thirikari ĩkoretwo ĩgĩcenjia mĩkĩre ya maũndũ, no mathikĩrĩria na marora Wanjikũ mũkayo no ũrĩa. Ngĩribotera Inooro TV kuma wabici nene cia DCP Nairobi, njĩtagwo Njenga Wambui.